andu gukoma na gucunga ndacigwata migwate na ndaciga rungu rwa makinya makwa thiini wa ritwa ria Jesu. Roho wothe wa confusion uikagirio andu a Ngai riria maigwo ni mwathani maguru-ini ma ndungata yake ni kwenda kugwata migwate na kuiga rungu rwa makinya makwa thiini wa ritwa ria Jesu. Giikaro giki baba ndakiiga rungu rwa wathani wa Roho Mutheru. Itikira gwathana riu Roho Mutheru atha ngoro ciothe atha meciria mothe atha andu othe na mioyo yothe thiini wa giikaro giki riu thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani twathikiriria kuma kuri we ariria ngoro citu na maroho maitu twahoya twitikitie no atuigwa thiini wa ritwa ithiru ria Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Amen. Tuikare thi. Mwathani Ngai akumio muno. Amen. Kanitha Ngai anenehe muno. Amen. Kanitha ndiraiga mwathani agocwo. Amen. Wihugukire kuri ucio ungi muriganitie nake. Roro ucio ungi muriganitie nake. Mugeithie na ngeithi cia mwathani. Ndiraiga urore ucio muriganitie nake. Mugeithie na ngeithi cia mwathani. Mwathani Ngai akumio muno. Amen. Ndiretikia ati twi gitumine kia Ngai na twi mubango-ini wa Ngai na nikio gitumire Ngai witu ature thiini wa giikaro giki muthenya wa umuthi. Ndarugama na iguru nigetha tugayane na inyue kiugo kia Ngai na nduta uira wa ngoro yakwa njuge ndi muhonoku ni nyendete mwathani tondu wa kunjiguira tha na itua ria ngoro yakwa ni gutura thingatite utheru no thingu wa Ngai na niguo riria thino ri ndega ucio mwathani witu ari mwana na thiini wa uthamaki wake na riria mathino turiturania hamwe na mwathani matuku matari muthia. Ugai ameni. Thank you muno. Ndirenda kwaria kiugo kia Ngai na reka nyinyi muno na ndirenda kumurehera urutani uria ndiraigua Ngai witu agitungatira ngoro yakwa naguo muthenya wa umuthi na ndirenda kwaria uhoro witagwo rurimi rwa mukristo. Roro cio ngi umwire Christian tongue. Christian tongue. Rurimi rwa mukristo. Kana ndirenda twirute uria tubatie kwaragia ta Kristo. Rimwe twanarehe mathina kanitha-ini ni tondu wa kuremwo ni guthima ciugo na kwegekerera ciugo na rimwe ni kurigwo ni ciugo iria tubatie kwaria. Ndirenda kwaria uhoro wa rurimi rwa mukristo na ndirenda gukuririkania atiriri umuthi ati kugera kuri ciugo cia kanua gaku no wake na rimwe no umomore. Uguo ni wega kuriiraga ciugo cia kanua gaku. Ciugo cia kanua rimwe ni citumaga wigwatire arata na no citume wigire na thu ni tondu wa ciugo cia kanua gaku. Na rimwe ciugo cia kanua gaku ri no ciumiririe mundu na rimwe no citume orwo ni hinya. Uguo ni wega kugitagira ciugo na kumenyaga ni ciugo iriku uraria. Rimwe ni twaragia uhoro wa ma na rimwe tukaria maheni. Tukehumba rurimi rwa urongo, rurimi rwa mathara. Uguo ni wega kuriiraga ciugo. Ciugo cia kanua ka mundu rimwe ni itinagia ta kahiu, igatinia ngoro ta kahiu ya mundu ucio uracithikiriria na rimwe ni ihonagia ngoro ta ndawa. Uguo ni wega kumenya ciugo iria uraria ni iriku. Ciugo cia kanua ka mundu ri rimwe cianatuma andu makene, no arie ciugo andu makene, ona maimathi mbaru masmael na rimwe no arie ciugo andu megukenete kugie na furuga gatagati-ini kao, kugie na ngui, kugie na mbara. Ni wega kuriiraga ciugo cia kanua gaku. Na ndĩrenda tuthome nawe thĩinĩ wa Efeso 4 mwari wa 29 ciugo hũthũ mũno ciĩyumbũrĩte. Efeso 4 na ngũthoma mũhari ũmwe tu, just one verse ya 29. Kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ, thikĩrĩria ĩno anga ndũhumbũrĩtie yaku. Ĩno nĩ ya kanitha wa Dramfield. Anga ndũrahumbũria yaku, thikĩrĩria ĩno. Efeso 4:29. Kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ, tigagai kwaria ciugo njũru na tũnua twanyu. Kaba mwaragie ciugo iria ciagĩrĩire cia kũguna andũ hĩndĩ ĩrĩa mabataire, nĩguo itume arĩa maciguaga magĩage na wega wa Ngai. Amen. Ngai anenehe mũno. Amen. Reke cithome rĩngĩ cina mũrĩo mũno. 29 ĩraiga atĩrĩrĩ, tigagai kwaria ciugo njũru na tũnua twanyu. Kaba mwaragie ciugo iria ciagĩrĩire cia kũguna andũ hĩndĩ ĩrĩa mabataire, nĩguo itume arĩa maciguaga magĩage na wega wa Ngai. Ngai anenehe mũno. Amen. Ngũthoma Biblia ĩmwe ya Gĩthũngũ ĩkugaga atĩrĩrĩ, na ndacienda mũno ciugo icio. Biblia ya Gĩthũngũ ĩkugaga, let no corrupt
communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearers. Ciugo ithatũ mũno cia Gĩthũngũ njega mũno. Corrupt communication. Mĩario ĩno buthu, mĩario mĩnungu, mĩario ĩtagĩrĩire. Agacoka kahũthĩra edifying. Edifying nĩ gwĩkĩra hinya, nĩ gwaka. It is to build, to edify. Nĩgetha wĩkĩre hinya arĩa maracithikĩrĩria. Agacoka kaiga kiugo kĩngĩ, minister grace. Nĩgetha wega wa Ngai ũkinyagĩre arĩa othe maciguaga. Ngai anenehe mũno. Amen. Ciugo njũru, ciugo njũru, ciugo njũru. Jesu arenda tũtige gũcoka kwaragia ciugo njũru. No twaragia ciugo iria ciagĩrĩire, iria iregunaga arĩa macithikagĩrĩria, na iria iretũmaga magĩage kana maihũragwo nĩ wega wa Ngai. Ciugo ici njũru nĩ irĩkũ? No nyende gũtofautisha ciugo njũru iria Kristo maragia matukũ maya tũratũra. Ciugo cia mbere iria njũru piũ nĩ kwaria maheni. Tũgwĩtaga na Gĩthũngũ falsehood. Kwaria maheni. Aefeso 4 twathoma, mwari wa 25 ugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, eheriai maheni na mwaranagĩrie ũhoro wa ma, o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, amu o mũndũ witũ no kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Akristo arĩa mamenyanĩte na Mwathani matiaragia maheni. Ciugo imwe cia icio njũru nĩ kwaria maheni. No magatweherie rũrĩmĩ rwa ũrongo, rũrĩmĩ rwa mathara, rũrĩmĩ rwa maheni, kwaragia maũndũ marĩa matarĩ mo ma mũtũrĩre wa mũndũ, kwaragia maũndũ marĩa matarĩ mo ma pastor na ma ũcio ũngĩ. Aragiai ũhoro wa ma. Na nĩkĩo maandĩko ma Ngai maiga atĩrĩrĩ, eheriai maheni, aranagĩriai ũhoro wa ma, o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, amu o mũndũ witũ no kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Ngai anenehe mũno. Amen. Ciugo cia kerĩ njũru nĩ ciugo iria ciaragio na marakara. Words spoken in anger. Kũrĩ andũ amwe marakara, gũtirĩ ciugo matangĩaria. Rĩrĩa marĩ arakaru, gũtirĩ ciugo matangĩhura na tũnua twao. Rĩrĩa marĩ arakaru, gũtirĩ ciugo na iria nditũ itangiuma tũnua-inĩ twao. Waragia atĩa rĩrĩa warakara? Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Efeso 4 twathoma, mwari wa 26 ĩraiga atĩrĩrĩ, mwarakara-rĩ, wĩmenyagĩrĩrei mũtikanehie, na mũtikanathũithie riũa mũrakaire, ona mũtikanarekererie mũcukani one kamweke. Tori ũcio ũngĩ waragia atĩa rĩrĩa warakara? Waragia atĩa rĩrĩa warakara? Rĩrĩa mathũgũta maingĩha, rĩrĩa mwayũkĩrwo. No mũhaka twĩrute kwaragia ciugo iria njega, ciugo iria njagĩrĩru. Na nĩkĩo maandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩrĩ, tigagai kwagia ciugo njũru na tũnua twanyu. Aragiai ciugo iria ciagĩrĩire cia kũguna andũ arĩa mabataire, na iria iretũmaga arĩa maciguaga maihũragwo nĩ wega wa Ngai. Amen. Kũrĩ andũ maragia ciugo cia marakara. Kũrĩ andũ manaruma nginya aciari nĩ marakara. Kũrĩ andũ manahũra nginya atumia ao na makameta ciugo nditũ na matũrĩte nao ihiko-inĩ nĩ tondũ wa marakara. Kũrĩ atongoria manarĩria cirika ciugo njũru na ciugo nditũ nĩ tondũ wa marakara. Mũthuri ũmwe andarire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩa ndĩrarĩria andũ kanitha-inĩ rĩ, ona ingĩkarakara ndikanamarĩrie ũru. Anjĩrire atĩrĩrĩ, pastor, rĩrĩa wĩ kĩgongona-inĩ rĩ, ũkaririkana gũtirĩ mũndũ ũgĩraga mũciĩ kũrehe kanitha. Mokaga na kwĩyendera kwao, ũguo maragĩria na rũrĩmĩ rwa kũmathaitha, ona rĩrĩa waigua ta wĩ mũrakaru. Waragia atĩa rĩrĩa warakara? How do you talk? How do you speak when in anger? Tondũ maandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩrĩ, mwarakara rĩ, number 1, mwĩmenyagĩrĩrei mũtikanehie. Ũguo rĩrĩa wĩ marakara-inĩ tondũ nĩ ũrĩrakaraga, mũndũ nĩ arakaraga, na nĩkĩo maandĩko ma Ngai marahũthĩra mwarakara rĩ, ona arĩa ahonoku nĩ marakaraga, ona arĩa maiyũrĩtio na roho nĩ marakaraga. Maandĩko ma Ngai ona matuonetie marakara ma Ngai kũndũ gũtiganĩte. Akristo nĩ marakaraga, no nĩ kũrĩ na condition mahetwo nĩ Ngai. Mwarakara rĩ, number 1,
mwimenyagĩrĩrai mũtikanehie. Number 2, mũtikanathoithie riũa mũrakaire. In other words, ũguo nĩ kuga ndũkanaikare mũno na marakara. And condition number 3, mũtikanahe mũcukani kamweke. Wĩra wa mũcukani nĩ kũiya, wĩra wa mũcukani nĩ kũũraga, wĩra wa mũcukani nĩ kũnũha. Marakara nĩ matuĩkaga an opening, kamweke kega, kamurango kega ga gũtonyerwo nĩ mũcukani. Wĩrutanagĩrie kwaragia ciugo njega ona rĩrĩa wĩ marakara-inĩ, tondũ ciugo njũru imwe ciacio nĩ iria ciaragio na marakara. Amen. Ciugo njũru cia gatatũ nĩ ciugo iria twaragia cia ũrathoni. Maandĩko mangĩ maciĩtĩte maũndũ ma thoni. Biblia ya Gĩthũngũ ĩciĩtaga obscenity. Kũrĩ andũ matarĩ thĩna na kwaria, ona matiĩkaga ũguo no nĩ maragia. Kũrĩ andũ mataganaga na ciĩko no nĩ maganaga na kanua. Gũtirĩ kiugo kĩa ũrathoni Paulo aririe Timotheo ciugo ici. Thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ, reke ndĩcithome tu. Timotheo wa kerĩ mũrango wa kerĩ na kamwari ka 23. Paulo akĩarĩria mwanake ũcio ciugo ici. No rĩrĩ, ũragĩra merirĩria marĩa moru ma wanake, na ũrũmagie ũhoro wa ũthingu na wa wĩtĩkio, ona wa wendani, ona wa thayũ, mwĩ amwe na arĩa makayagĩra Mwathani mena ngoro theru. Ngai anenehe mũno. Amen. Timotheo wa kerĩ mwari wa 23 no rĩrĩ, regana na maũndũ marĩa moranganagio na ũrimũ na marĩa moranganagio nĩ andũ arĩa magĩte ũmenyo, nĩ ũrĩa ũkũmenya atĩ nĩ mamaciaraga njũgitano. Kĩrĩa gĩtũmaga andũ mahutatanĩre nĩ kwaria maũndũ ma ũrimũ, nĩ kuoyaga maũndũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, nĩ muonere waku wa maũndũ gũkorwo ũtarĩ na Kristo thĩinĩ wa ngoro yaku. Arĩa othe ahonoku nĩ moĩ kũũrĩra ciugo cia ũrimũ iria ciũranganagio na mũico-inĩ igaciara njũgitano. Rora ũcio ũngĩ mwĩra tigana na ũrimũ. Tigana na ũrimũ. Rore wega akora mwĩtigira, mwĩra tigana na ũrimũ. No mwaka wĩrute kwaragia maũndũ ma ũũgĩ. Kiugo kĩu kĩaria ciugo ingĩ njũru kĩaiga atĩrĩrĩ, itherũ rĩtarĩ rĩega. Kuna watu ambao wamejawa na musaha. Kwĩ andũ me itherũ rĩũru, itherũ rĩtarĩ rĩkinyanĩru. Itherũ rĩu no mwaka tũtiganage narĩo. Andũ arĩa mendete Ngai na andũ arĩa serious na Ngai, Ngai nĩ atwaranaga hamwe nao kũndũ kũraihu. In fact, andũ arĩa matekĩraga itherũ ũhonokio-inĩ wao, andũ arĩa serious na Ngai, andũ arĩa matekĩraga itherũ wĩtĩkio-inĩ wa ngoro ciao, acio na nĩo Ngai athuraga akamatua itũũro na ihurũko cia Roho Mũtheru. Be serious with God. Tiga kwaragia maũndũ tarĩ serious. Ugai amen. Amen. Ngai anenehe mũno. Amen. Na ndiũ kana nĩwe maandĩko ma Ngai maigĩte gũtirĩ kiugo gĩa tũhũ kĩaragio nĩ andũ matakarũgama mbere ya Ngai maheane gĩtũmi gĩakĩo. Ũndũ wothe ũrĩa waragia ũtaimanĩte na ũtatwaranĩte na kwĩyamũrĩra Ngai, gũtirĩ hĩndĩ ũtakaheana gĩtũmi kĩa ũhoro ũcio waragia. Kĩrutanagĩrie kwaragia ciugo iria njagĩrĩru na ndũkaragia ciugo iria njũru. Kũrĩ ciugo ingĩ njũru mũno ciĩtagwo kwaria ndeto nyingĩ, too many words. Kuna watu nao ambao wanaongea sana, hawana kipimo, wanaongea zaidi. Hakuna kitu ambacho hawajui. Kama ni politics, ni yeye anajua. Kama ni biashara, anajua sana. Kama ni Ukristo, yeye ndiye mwisho. Ndũngĩtuĩka master wa maũndũ mothe. Tiga kwaragia mũno. Maandĩko mangĩ maciĩta ndeto nyingĩ. Ũgĩthoma thĩinĩ wa Thimo 10 mweri wa 19 ĩraiga atĩrĩrĩ, Thimo 10 mweri wa 19, kwaria ndeto nyingĩ gũtiagaga wĩhia, no ũrĩa ũgiragĩrĩria mĩromo yake ndakarie, ũcio nĩ mũũgĩ. Kwaria ndeto nyingĩ gũtiagaga wĩhia, no ũrĩa ũgiragĩrĩria mĩromo yake ndakarie, ũcio nĩ mũndũ mũũgĩ. Wĩrute gũthimaga ciugo ciaku. Tiga kwaragia o marĩa marario nĩ andũ.
tige kwĩagĩrĩra ndeto rĩera-inĩ ũkanjia gũciaria ta ũrĩa ũciũĩ mũno na ndũĩ nginya kũrĩa ikumĩte na kũrĩa ikũrorete. Mwandĩki ũmwe andĩkĩte akauga, God gave us 2 ears on one mouth. Apparently, we should listen twice as much as we talk. Ngai agĩtũhe matũ merĩ igũrũ rĩa kanua kamwe nĩgetha tũthikagĩrĩrie mũno na tũkaria hanini. No andũ amwe nĩ ahonoku na mahana ta mairwo tũnua twĩrĩ na gũtũ kũmwe, mathikagĩrĩria hanini na makaria mũno. Anene mũno Ngai. Amen. Ngai agocwo mũno. Amen. Rĩu no wega gũkĩrora kana matũ nĩ merĩ kana nĩ kũmwe. Mũndũ ũngĩ akauga, you can win more friends with your ears than with your mouth. No wĩgĩre na arata aingĩ mũno, andũ arĩa akiri ona maticogothagwo. Andũ arĩa akiri nĩ ahe gĩtĩo mũno. Andũ arĩa akiri makinyagwo kahora, tondũ andũ acio matihingũraga kanua kwaria o kĩrĩa maigua na matũ mao. Nĩ mambaga gũkĩrora, nĩ mambaga gũgĩthima, nĩ mambaga gũkĩwĩ nĩgetha mahote kwĩgeta ũrĩa mabatiĩ gũcokia morio. No wĩgĩre na arata aingĩ mũno na gũkĩra kwaria mũno. In fact, ona mũndũ angĩaria mũno ũngĩenda kũmenya mũndũ ena thĩna tũmũrora na kwaria mũno. Andũ maiga ũyũ ena depression ũyũ. Maũndũ marĩa mũndũ araria ti biũ. No mwaka wĩmenyerere kwaragia mũno. Mũndũ gĩakarekaga, beware of the person who talks too much. He has a problem. Mũndũ waragia mũno nĩ arĩ thĩna. Ũguo wĩrutanĩrie kũgĩaga na gĩthimi gĩa gũthima ciugo cia kanua gaku, na no wega gũciwĩaga nĩgetha waragie ciugo iria ciagĩrĩire cia kũguna arĩa mabataire na cia gũtũma arĩa macithikagĩrĩria maihũragwo nĩ wega wa Ngai. Amen. Mũtiuge amen. Amen. Ndũkanehĩte nĩguo maandĩko make maraiga. Kwĩhĩta nĩ ciugo njũru. Ũgĩthoma thĩinĩ wa Mathayo 5:34 ĩraiga, nĩ twĩkaga ĩ na aca igatuĩka aca. Ũrĩa ũkĩranĩte na ũcio ndumĩte gwĩ ithe witũ. Andũ a Ngai matiĩhĩtaga. Ũkĩgeria kuonania ciugo nĩ ũraria na ciama, ũkehĩta na nyũkwa, ũkehĩta na thoguo, ũkehĩta na kanitha wanyu, ũkehĩta na Ngai. Anyu twĩkaga ĩ na aca twĩkage aca. Ũrĩa ũkĩranĩte na ũcio ndumanĩte gwĩ ithe witũ. Ngai anenehe mũno. Amen. Yes. Be a principled Christian. Mukristo wena muoroto. Mukristo wena mubango. Mukristo rũgamaga wega ciugo-inĩ cia kanua gake. Mukristo tatwaragwo nĩ rũhuho rũrĩa ruoka rwa maũndũ marĩa marario nĩ andũ. Ngai anenehe mũno. Amen. Ciugo ingĩ iretwo nĩ maandĩko ma Ngai mũhuhu. Mũhuhu. Ndeto cia mũhuhu nĩ ndeto cia nginyanĩrio. Tigagai kwaria ciugo njũru. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Thimo 16 verse ya 28. Mũhuhu. Ĩro cioge mũhuhu. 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 Na noguo mũhũhũtĩko. Na noguo mũhuhungo. Macio nĩ marĩtwa mahũthĩrĩtwo nĩ maandĩko. Mũhuhu nĩguo mũhũhũtĩko. Nĩguo mũhuhungo. Ĩtagwo mũhuhu. Thimo ĩraiga atĩ Thimo 16 verse 28. Mũndũ wa mũhuhu atigithũkanagia andũ marĩ ũrata mũnene. Mũndũ wa mũhuhu. Andũ marendaine, andũ maranyuanagĩra, andũ maramathithanagia, andũ marayũkanĩtie nĩ tondũ wa ciugo cia mũhuhu magatigithũkanio. Gũkagĩa nothũ gatagatĩ-inĩ kao. Tondũ ciugo cia mũhuhu nĩ ciugo itarĩ ciama, nĩ ciugo cia nginyanĩrio, nĩ ciugo cia gwĩciranĩria. Ngai anenehe mũno. Amen. Tareke tũthome Thimo 18 ũigue kamwari ga 8. Thimo 18 and verse number 8. Verse ĩno ĩiga atĩrĩrĩ, ndeto cia mũndũ wa mũhuhungo nĩ ta macuno ma kĩhembe na kũmerũka imerũkaga nginya tũturi-inĩ twa nda tũrĩa twĩ thĩinĩ mũno. Ndeto cia mũhuhu ciĩ mũrĩo tondũ ikoragwo ihana ma no ti ma. Nĩ mũranyita kanitha. Ihana ma no ti ma. Maandĩko make maiga atĩrĩrĩ, atĩ ciĩ mũrĩo ta macuno ma kĩhembe na
nĩ andũ aigana meherete wĩra-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa ndeto cia mũhuhu. Nĩ andũ aigana natigithũkanio na ũtungata ũrĩa Ngai ametĩire nĩ tondũ wa ndeto cia mũhuhu. Nĩ andũ aigana manaruta kara teno ndĩ nayo na makehera taito-inĩ ya ũpasta tondũ ndĩ naguo nĩ tondũ wa maũndũ ma mũhuhu marĩa manario igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Itigithũkanagia andũ marĩ ũrata mũnene. Ugai amen. Amen. Ndeto cia mũhuhu. Timotheo wa mbere 5 mũhari wa 13 kũrĩkia ndĩrarĩkia. Timotheo wa mbere 5 mũhari wa 13 ĩraiga atĩrĩrĩ, First Timothy, no mũhaka wĩmenyagĩrĩre ndeto cia mũhuhu. Na rĩrĩa waigua ndeto cia mũndũ no wega gũcituĩria, na no wega gũcihĩta, na no wega gũcigitĩra itigathũkie kũrĩa gwakĩku. Timotheo wa mbere 5 mũhari wa 13 meandĩko mangĩ maiga atĩrĩrĩ, ningĩ nĩmemenyagĩria ũgũta makĩũrũrangaga nyũmba o nyũmba na to kũgũtara gwiki, no nĩ matuĩkaga andũ a mũhuhu ona magetonyagĩrĩria maũndũ-inĩ ma andũ angĩ, makaragia maũndũ marĩa matagĩrĩirwo nĩ kwaria. Ngai anenehe mũno. Amen. Andũ arĩa maragia ndeto cia andũ nĩ andũ arĩa agũta na matarutaga wĩra. Na maandĩko ma Ngai mariga atĩrĩrĩ, morũraga nyũmba kwa nyũmba magetonyagĩrĩria maũndũ-inĩ mene, makaragia maũndũ marĩa matabatiĩ kwaria. Maya nĩ maũndũ moru. Na maandĩko mangĩ maratwĩra atĩrĩrĩ, tigagai kwaragia ciugo njũru na tũnua twanyu. Kama mwaragia ciugo ciagĩrĩire cia kũgunaga andũ hĩndĩ ĩrĩa mabataire. And wholesome talk must be stopped. Ũyũ nĩ watho wa Ngai. It is a command. Tigagai. So no mũhaka twĩrute kwaragia ciugo iria ciagĩrĩire. Jesu Kristo arenda tũgarũre nĩmĩ citũ cituĩke cia gwakaga andũ arĩa angĩ na cituĩke cia gũtũmaga maihũragwo nĩ wega wa Ngai. Jesu Kristo rĩ arenda tũgarũre nĩmĩ citũ na rũrĩmĩ rwaku rũgũcenjio na njĩra ĩno. Number 1, learn to confess your sins. Rĩrĩa waria ndeto cia mũndũ iria itagĩrĩire, rĩrĩa waturia ngoro ya mũndũ, rĩrĩa mwaikara thĩ, hoya kũrekerwo. Ĩra mũndũ ũcio ndiramenya nĩkĩ kĩrathire na mbere. Ĩtĩkĩra gũkua wĩhia ũcio na ũtue waku kĩũmbe, ũmwĩre ndekera nĩgetha ũhote kũriĩra ngwatanĩro yaku nake, ona ngwatanĩro yake no tungata ũrĩa Ngai amwĩtĩire. Number 2, hoya Ngai agarũre ngoro yaku. Ũgĩthoma thĩinĩ wa Luka 6:45 maandĩko ma Ngai maigaga mũndũ ũrĩa mwega aragia maũndũ marĩa mega kuma mũthithũ-inĩ ũrĩa mwega wa ngoro yake. Na mũndũ ũrĩa mũũru aragia maũndũ marĩa moru kuma mũthithũ-inĩ ũrĩa mũũru wa ngoro yake. Maũndũ marĩa twaragia mahithĩtio thĩinĩ wa ngoro citũ. Mũndũ angĩgwĩta ngui wĩmenyerere mũno tondũ no ũkũra gwĩta ĩmwe na kwĩna ingĩ kenda ciatigara ngoro-inĩ. Ũguo na icio kenda no ciumũrũrũke tondũ kĩrĩa kĩaragio nĩ kanua mũthithũ wakĩo nĩ ngoro. Ũguo no mũhaka twĩre Ngai agarũre ngoro citũ nĩgetha twaragie o maũndũ marĩa magĩrĩire. Ngai anenehe mũno. Namba 3, twenda kũgarũra rũrĩmĩ rwaku, memorize the word of God. Wĩrutanĩrie kũmenya kiugo. Thomaga kiugo kĩa Ngai, memorizaga kiugo kĩa Ngai, kiugage o ũtukũ na mũthenya. Maandĩko mangĩ maraiga rĩrĩa mũkwaria aragia itarĩ ciugo cia Ngai mũkũheana. When you memorize the word, when you study the word, when you read the word, when you get married to the word of God, rĩrĩa rĩothe ũraria ũrĩgĩaga na kiugo gĩa kwaria. Arĩa marĩkũragia ciũria nĩ ũrĩgĩaga na anja ya kũmacokeria, tondũ na maandĩko ma Ngai nĩ maheanĩte thĩinĩ wa Roma makoiga rĩrĩa mũgathiĩ ciama-inĩ mũtikanecũranie ũrĩa mũgacokio muorio maũndũ, tondũ Roho wa Ngai nĩ agakorwo hamwe na inyuĩ na nĩ akamuonia ũrĩa mũbatiĩ gũcokia ciũria. Memorize the word of God. And number 4, give God time. He Ngai kamweke gake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Maandĩko mangĩ maraiga ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu ũcio no we ũgoka kũrĩkia. Give God his time in your life. Give God his time. We need to allow the Holy Spirit to work in our lives. Tondũ rĩrĩa Roho Mũtheru arutĩra ngoro citũ wĩra nĩ tũrĩaragia maũndũ marĩa magĩrĩire. Rũgama na igũrũ tũhoe. Twĩre Ngai atũhotithie kwaragia maũndũ marĩa magĩrĩire. Tondũ ciugo ciothe ciaragio nĩ andũ itarĩ bata. Any careless word ĩrĩa twanaria na tũnua twitũ
mariko mage maraiga nigekirwo into account ni Ngai muthenya wa cira Niguo. uria wothe waragia na ni nyendete Ngai muno tondu Ngai atuthikagiriria hindi ciothe ona atwithi wiki ona turaria na mihehu ona ria wika nyumba wi wiki Ngai ni oi ciugo iria uraria Ngai amenyaga nginya meciria maitu aragia ciugo iria ciagiriire cia kugunaga andu riria mabataire na cia gutumaga maihuragwo ni wega wa Ngai aria macithikagiriria Amen. aragia ciugo cia kumiriria aragia ciugo cia kugarurira mundu muturire arathimbarite agakena aragia ciugo cia gwikira mundu hinya uri uraigwa atakinyite muthiaini wa maundu ndukanoe ndeto cia muhuhu kwaria iguru ria miturire ya andu utoyo uhoro wacio ona korwo no ucigwe wira waku ubati guciheta na gucicokia njira nigetha urata urumwe uiguano na ngwataniro uhoro-ini wa Ngai iture ciaragwo utuko na muthenya. Amen. Ni twagucokeria ngatho Mwathani ni twiga ni wega ni tondu wa kiugo giaku na twaguthaitha ututithie kwaragia ciugo iria ciagiriire cia kugunaga aria mabataire na cia gutumaga aria macithikagiriria maihuragwo ni wega wa Ngai. Amen. Ndathimira andu aya othe kuigite maguru-ini makwa Mwathani no garure nimi ciao ni ndamahoera Oh God. toria wahakire rurimi rwa Isaia ndungata yaku ikara ria mwaki na ruo rurimi ru rugithera rugituika rwa kurahaga unabii wa makuri andu aku o uguo noguo ndahoera aya othe marathikiriria ati ni ungigarura nimi ciao Mwathani itigage kwaragia ciugo njuru no ciaragie ciugo iria ciagiriire cia kugunaga aria mabataire na cia gutumaga aria macithikagiriria maihuragwo ni wega wa Ngai tuhotithie Mwathani twakuhoya na witikire we wambiririe wira mwega thiini witu ugoka kurikia we niwe mwambiriria wa witikio na we niwe murikia wa witikio thiini wa miturire itu twakunengera kamweke gaku twakunengera nafasi yaku Mwathani take over our lives oh God take over our tongues show us how we should be speaking na nigetha ritwa riaku rigocagwo na rikumagio tuko na muthenya twahoya twitikitie no atuigwa thiini wa ritwa ithu rwa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Urirai kiugo kia Ngai ruhi Tuko tuko Thank you, Pastor. Ugali uko mahali pale nani mwana